Gatho ni undu wa gucoka. Triza arauga Karago ni amwikia njagĩa biũ ni undu wa guthie kuria JCM na kuga Kiengei ni murata wake. Triza aumbũrania ndeto ici utuku thutha wa andu muthenya wa ira gutigwo makigegete rĩrĩa Triza athie JCM introducire ta Triza wa Karago. Tutukie itũmi cia Karago kurakara gĩthemba kĩu ni undu wa Triza guthie kuria JCM kuona ndaretie mwena wake, no Triza niwe wakorwo akiumbũrania ndeto ici na akorwo akiumbũrĩra Wanja Nyarari rĩrĩa Wanja Nyarari akũingĩrĩte nenda-inĩ ciake agĩkũngũĩra Triza gukorwo agĩkinya kuria JCM na agĩkorwo akiheana ga story kanini kegi ũrĩa agĩikaranagia na Carol Kim, akiuga Triza mamake Muraya visit to JCM reminded me I befriended his lover for a long time, then one day he found her in our house. Kunona tu ndio alikuwa nanona kunishinda, but we were both pointees. When the duo were visiting JCM no one complained. Triza hau niho akorwo akiumbũrania maya kuri Wanja Nyarari, maya marahanĩkire gatagati wake na Karago thutha wa gũkinya kuria JCM, akiuga mpaka niliblokiwa na Mr. na ndeto icio itinathirĩra hau, kuona Purity ni agukoretwo akionekana kwĩyendithĩrĩria kuri Triza, akionekana tarageria gusupport Triza gukinya kuria JCM, na kuona Triza ndarakĩigua Purity Macharia, tondu hau kabere Purity Macharia no wakoretwo agĩhũthĩrwo ni Karago mũthĩ ũrĩa wa Valentine ũrĩa maũndũ makorirwo makiharagana. Purity akwandĩkĩte akauga atĩ Kiengei niwe wagĩrĩire gukorwo akihe Triza shoulder to lean on tondu ndakĩrĩ na mababy mama, na hau niho Triza akorwo agitamura Purity na mĩario mĩrũrũ muno, akimwĩra mimi sina haja na hiyo, halafu huyo ex-haz wangu wakati alipeleka huyo gĩcokio alio huko, kwa nini hukuongea that time? Akimwĩra rĩrĩa Karago atwarĩte Carol Kim o kũu JCM hĩndĩ waregire kwaria nĩkĩ, na rĩu nĩrĩo areyendithĩrĩria. Ndeto iria ciagĩkorwo ikihanĩka thutha wa Triza gukorwo agĩkinya kuria JCM, akiuga ni undu wa ũguo mũndũ wake ni arakorirwo akimublock. Ndigũcitenderithia makĩria wa hau, make sure ni turn on your notification oga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra ndeto citũ. Tucemanie na wa next one.